25 na no akiona mweri wa gatandatũ tariki 25 ni kwire uko ni gukihia hathara yari nene muno makiria ana gwiciria no tumaigire moko-ini ma mwathani ni tondu wa hathara iria makoretwo makigerera mwonjoria gikomba gukiaga koiga ngai ni wega okora indo ciake ire thayo. Aya icio nicio mbica iria turathii na mbere na gukiamukira kuma muhori wa mbica witu ari kuria mwena wa gikomba agitumenyithia uria maundu magiikarite. Macini icio ni cia mbao ni ciarikia kuhia ciothe ni tondu mwaki ucio ni wakorwo gitamba na njira nene kuigagwo mbao kana kuyendia mbao. Macini ici ni iria makoragwo magikihuthira na ni ciarikia kuhia uguo kuri ona ihinda iritu andu aya magukorwo makigerera na ingi no thiomi ruru turakiaria tukemaririkanaga maita maingi na nigetha at least andu matigagikwe ni ma stress rwo niwe ukarurwo na ritho ria tha ni nyene katho cia mwanya ndere tuko tukihiuka kana tugicenjia kidogo tukuthuke kuria mwena wa gicua-ini nigetha nakuo kuu tukorwo tukinyitira ndego wa gathungu nake akorwo agitumenyithia maria marakunuka mwena ucio. Mwihoko witu ari gicua-ini ni kwega gutihana gikomba na ndegwa ni njui ni urajigua maundu maikarite atia kuni mariko tuhaririirie. Thengio muno wiko studio Maina Kihumo ugathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na rucine rwa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika gicigo kia ubunge kia Njomvu na ni kuria arugamiriri a matura kana wathani wa matura manyitanire na ruhonge rwa borithi o hamwe na atongoria a gicigo giki o hamwe na aria makoma nimehotorete gutigirira ati thayo wa muingi na ugitiri ni wagacira thiini wa gicigo giki kuona ati ni matuukitwo kana ni mamenyete ati kunyitanira no kukugirehe kihonia hari uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugithie na mbere mwena wa Njomvu na gicigo kia Njomvu ni kigumagirwo muno ni uhaguku wa ugitiri kuria hihi to iria ikoragwo ikiia mwena wa tauni kana aici a micinga kaingi na kaingi mokaga kuhithurio mwena uyu wa Njomvu na ugo aikaria Njomvu makauga ati unyitaniri ni wa bata niguo makorwo makinina ciiko ta ici na kahinda-ini gaka uguo urona ni ati mekinyitie ceceni-ini ino ya borithi niguo makorwo makiamukira ngari iri gakuheanwo kuria ofisi-ini nene cia IG mwena wa Nairobi na ningwenda tunyitanire na mubunge uria urugamirire gicigo giki kia Njomvu akorwo agitwira hihi ni matacukia mariku mekorwo magikinyithia niguo gutigirira ati muingi ni wataukwo ni uhoro wa kunyitanira hari kugacirithia ugitiri. Naam, asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na kutuambia pengine ni nini mtakuwa mnaambia wananchi ili kuhakikisha ya kwamba ulinzi na usalama umekuwa sawa. Kwanza nikianza nataka kuwasalimia na Kameme nikisema ni kwega. Haya, alafu kitu ambacho nataka sema leo nina furaha kwa sababu tuliweza kupata gari hii following the presidential directive. Rais alisema tupatiwe hii na Inspector General akaweza kutupatia. Gari hii itaweza kutusaidia sana katika kudumisha usalama katika sehemu yetu ya Njomvu. Na vile vile tuko hapa leo kuizindua rasmi gari hii. Tutai-flag off ili wananchi wa Njomvu wajue kama kitambo walikuwa kufanya kazi kwa hali ngumu, lakini sasa hizi kazi ya usalama itakuwa kwa hali nzuri. Na pengine kwa juu ya wakati tu, pengine unaweza tuambia hali ya usalama iko vipi kwa wakati huu na pengine mtarajia itakuwa vipi? Mimi kusema ule ukweli nataka kushukuru sana vitengo vya usalama katika sehemu ya Njomvu. Na hiyo ndio sehemu kitu ambacho nilisema even kwa IG. Nikisema hali ya usalama Njomvu ukikompea na sehemu nyingine, kuna utulivu Njomvu kando na sehemu nyingine. Na hii ni kwa sababu ya collective responsibility. Askari wanafanya kazi na wanastahili kupa motisha na ndipo sababu tukawaletea gari kama hii wafanyie kazi. Asante sana. Koguo tukinya tukimurika thirikari mundu akorwo agitema itemi riake hari maundu megie ugitiri wahu wa ngugi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri tugukorwo tukinyitanira nake na nigetha nake akorwo agitumenyithia maria magituhaririirie ona cia kuu ni mararunga ciigie ugitiri. Ndiramenya uria maundu magiikarite ni munegererie mwaro uyu nigetha akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite kuria Nyeri. Wahu mwaro ni waku. Ni ngatho Maina wa Kihumo kaunti-ini ya Nyeri muthenya umuthe tukirire wega nona gutuika moito matirakeigua wega turakiriire mboco itari hiu koguo ndani irare kumenya no muthenya umuthe gukorwo kiuga turamurika muno ugakua ugitiri na ndigicigo-ini kia ubunge kia Mukurwe-ini guku aikari marakaya makiuga ati uhaguku ni ukoretwo uhaguku wa ugitiri ni ukoretwo uri kuna njira nene
Nigukorwo rugano ni nguruhariria hwaini kuri muthuri rakorirwo akiunwo kuguru uri ungi aratunyo ng'ombe uri ungi arendia mugunda aragitunyo mbeca riu ndari na mugunda na ndari na mbeca na ndari na gwa guikara kijani na muthuri wi haha tutaririe hihi wambiririe na maritwa maku niki kirathi na mbere itura-ini riri rianyu na hihi ugitiri uhanite ati niĩ njĩtagwo Charles Buria wa Mwai na ndĩ mũikari wa itura rĩrĩ ya Kariara sub location. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maratũrehera thĩna gũkũ kuambĩrĩria nginya indo iria irĩ cia mũingĩ ta polytechnic ikarutwo indo ciothe iria ikoretwo kuma rĩrĩa kwakorirwo gũtirathomwo gũkarutwo indo ciothe cikaiywo kuo na gũgakĩaga njĩra ya ũrĩa cingĩkorwo cikĩiyĩtwo nĩ tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na ũgitĩri. Na tũgĩthiĩ gũkũ na njĩra kana gũkũ mĩciĩ-inĩ nĩ tũkoretwo na mathĩna oro ta macio nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na ta mwanake ũmwe wĩrĩgĩte gũkorwo nĩ endetie mũgũnda na mũthenya ũmwe ũtukũ arabamio nĩ andũ ta 5 ũguo marathiĩ gwake marabunja ndirisha na maingĩra kuo maramũtunya mbeca na maratiga mamũhũra mũno nĩ tondũ wa gũkorwo gũtikĩrĩ na ũgitĩri. Tũgĩikũka ningĩ o gũkũ mburoti-inĩ nĩ tondũ ũrĩa gũkoretwo andũ nĩ makoretwo megereire nĩ tondũ gũtirĩ na thigari cigĩkoretwo kuo ta ũrĩa cianakorwo kuo. Nĩ gũkoretwo gũkũ mburoti-inĩ nakuo andũ makoherio makiuma mburoti-inĩ magĩikaikũrũka kana makĩambata magakorwo nĩ mararũgamĩrĩrwo nĩ andũ rĩngĩ harĩa hatarĩ na ũtheri wa thitima mũndũ akarũgamĩrĩrwo akarutwo mbeca na akarutwo thimũ. Mathaa maitu ndirwo ni mamba mathira urugame uguo ni tukwaria na mwirorwa Kameme TV andu aya othe me thutha wakwa othe ni makorwo makinjira mathina maria makoretwo makigerera muno makiri itura-ini riri na tugukorwo tugithie matura mangi tugukorwo ringi tugithie itura ria Thangathi tugukorwo tugikinya itura ria Kiu kuu ni kwa Joju wa Weru wa Kameme FM na kuno tugukorwo tukirora maundu uria magikarite Maina wa Kihumo kuma kaunti ya Nyeri na ishugini kia ubunge kia Mkuro-ini mwaroni waku jetagwo wahu wa Ngugi muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Thengio ngatho cia mwanya wahu ni wega thengio ni wega kwanirira riria maundu mataragithie wega na andu mamenye mundu ndakanarere ngari igacoke kamuria ndagika ya muico ni tondu andu aria makoragwo magika maundu maya no andu aria maturigiceirie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a Wambui wa Mwangi aratwe laikara kana araraniria na ikari ya Gatunyu guku kwihinde marahinga biacara ciao tene ni undu wa nduma kaĩ riu maundu maikarite atia mwaro waku Wambui wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Maina Kihumo na kaunti ya Murang'a no thombe na ruhuho nie munjiro wa baria mongadie anangite na ni ndairie mwaki na muthenya wa umuthi ndokire itura ria kundu gwitagwo Gatanga itura ria Gatunyu na guku tukire tondu ni turenda kwaraniria na aikari ni undu wa maundu matiganite muthenya wa ira ni uratigiriria ndi kuria muico wa bururi kundu gwitagwo Icici mwena wa Kangima na tugicoka turakigia na kamutino kanini ga barabara no macio matinagiria turokere aikari a Gatanga na ungirona thutha wakwa haha ndirenda Alfred Maina akuonie aya maraturaga nduma-ini na makaremagwo ni kuhura biacara utuku na magakihinga gatene no ni maratuikire agukuotha na marekirirwo matawa maria mamateithĩtie gũkorwo makĩhũra biacara utuku na gũkũ ndũnyũ yothe tauni yothe ya Gatunyu thaa ici marĩ na matawa maria mekĩrĩirwo nĩ CDF na kwa ũguo nĩ marakorwo makĩhũra biacara utuku na ndĩrenda twaranĩrie na ũmwe wao matwĩre ũkamutumia ũnjĩre ũrĩa mũrahingaga biacara tene rĩu nĩ mũkorwo mũkĩhũra biacara tondũ ndĩrakĩona mwĩna matawa na hihi maũndũ marĩa mũrahĩtũkagĩra karibu na njĩra nguhĩ. Marĩtwa njĩtagwo Rose mũirĩtu wa Mũciri rutagira biacara guku kwa miaka mingi ni turaturite twina gathina guku ko horo wa gitiri no kuma riria Nduati wa Ngugi atwikire MP ni tuonete iteithio wake ni undu kwanza wa matawa maya maria turatuire tunegenete yarakoretwo atwikireire manini no riu mwico wa horo ni atwikire wa twikirira matawa mothe guku ngiuka ni gwatuka kuhana muthenya ungiuka guku thaa emwe biacara ta haha riu turi hakoragwo hihurite biacara uguo andu tiganika biu biacara ingikoragwo ci utuku na muthenya
Haya tunyitane na muthuri ungi na ihenya mathaa maitu matanathira to ni kurikia turarikia na njira ngui hihi maundu maria mamugunite guku na athiriria na ritwa riaku. Marĩtwa njĩtagwo Paul wa Ithaka wa Njũgũna, na niĩ ndĩ boda rider, na wĩra ũrĩa nduati wa kũgĩa tũrutĩire nĩ wĩra mwega mũno tondũ ta mabarabara ĩrĩa ya Kĩgio atũthondekeire yagĩrĩte mũno. Tũratũra tũgiĩkaga atĩ ona mũndũ kuma Kĩrwara kuma Kĩgio athiĩ thibitarĩ ta Kĩrwara rĩ nĩ ũkũgiĩka mũno hingo ya mbura, no rĩu barabara ĩthondeketwo no nyue nĩ rami. Tũratũgĩria ũtongoria ũcio wake mwega mũno na tũgakenerera mawĩra mau mothe arutĩte, na nĩ mũtongoria mwega tondũ kuma rĩrĩa aingĩrire MP nĩ mũtongoria ũrĩa mwega mũno tũrona na maitho maitũ kwĩonera tondũ wa mawĩra marĩa mothe arutĩte. Thengio mũno. Na mugikinyirio hau aikari a Gatanga ni tungiarangia tiga mahinda maitu ndirero ni mathira no tondu tukiriona inyuĩ guku ni tugukorwo tugikiaraniria na handu-ini ha muhuri mbica witũ Alfred Maina kuma itura ria Gatunyu guku ni mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a wakĩigua kamuhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno Wambui, tugaga harĩa herwo hekwo wega tũkoiga mũndũ nĩ eka wega na nĩ ngatho kwĩ Mwathani nĩ tondũ wa kũmũmenyerera mũthenya wa ira mũtinakĩona ũru thengia ya ngari gũkorwo ĩkĩrĩ na kamũtino hau tũgakiuga Mwathani akĩgocwo mũno. Tuhuguthuke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru wa ng'ombe wa Maina nake arĩ mwena ũcio ambĩte hema na aranjĩra nĩ ekwaria ciĩgiĩ COVID mwena ũcio anga nĩ mũhotereria mũno wa ng'ombe na maũndũ megiĩ ũiguithania wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Kwerwo atĩa mwena wa Naikuru? Kaunti ya Naikuru ndĩrĩ na ngahĩha na nĩ kũhoreire oro wega na kĩroko kĩega tũkĩrokio rũcinĩ gũkĩrutwo ũrĩa tũkĩhokeirwo nĩ mũingĩ na makĩria mũno gũkĩmenyithia mũingĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kana gũkũhutiria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ Friday marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru marĩa marathiĩ na mbere kana mũrũgamo wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ arĩa marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 nĩ andũ mahinga 30,000 kana andũ 31,000 na arĩa marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na kũhĩtũkĩra kana gũkinyĩria rĩu andũ arĩa makĩrĩkĩtie gũkĩhona kumana na mũrimũ nĩ andũ 1,780 1,780. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na arĩa maragĩtũmenyithia atĩ arĩa makĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ andũ 3,660 arĩa nĩ mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩakiumĩrire no nĩ wakĩigua kũrĩ harĩ thĩinĩ wa andũ acio andũ 1,780 nĩ makĩrĩkĩtie kũhona. Oho kũrĩ na ũndũ wa kĩhani amu andũ 81 nĩ marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao na arĩa gũkĩrikana mwĩroreri wa Kameme TV kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa ndakũmenyithagia atĩ kwarĩ na andũ 78 nĩo makoretwo makĩrĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao na mbeno nĩ ongererekete na gũkinyĩria andũ 81 arĩa makĩrĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao kũhĩtũkĩra kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti ya Naikuru marĩ ona andũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitĩrwo thĩinĩ wa mathibitarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte cia Naikuru na kũrĩa kũrĩ na andũ matiganĩte na arĩa marathiĩ na mbere na gũkĩrigitĩrwo kũu na gũkinyĩria rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na andũ 18 arĩa marakĩrigitwo na arĩa marĩ thĩinĩ wa marakĩteithĩrĩrio kana magĩteithĩrĩrio na oxygen gũkĩhuhia na arĩa andũ 7 nĩo marĩ wondi iria tũngiuga wondi cia andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ mamwe wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru makĩremega na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkĩhatĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno na nĩ ũkũririkana kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe wa kaunti iria ikoretwo cikĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene gwakinya nĩ kuongerereka kwa namba ĩno ya arwaru wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩmwe wa riboti iria tũkorwo tũkĩrũmana na gũkorwo tũgĩethana na ministry kana na minister wa ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi mamwe wa maũndũ marĩa makorwo makĩgathĩka makĩria rĩu tũrona bũrũri werekeire kana twerekeire musimu ũrĩa tũngiuga kana ihinda rĩrĩa rĩa mambura kuma tũrete mweri-inĩ wa Dithemba twenje hihi mamwe wa maũndũ mawatho marĩa makorwo makĩgathĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hihi mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na gwĩthingatithia mawatho maya ma COVID-19. Igũrũ wa riboti ĩyo tũkorwo tũkĩrũmania na riboti ĩrĩa na commission ya NCIC nĩgetha tũkĩmenye marĩa marĩ namo kũhĩtũkĩra ũiguano wa ndũrĩrĩ citiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Naikuru. Ndũmĩrĩri ĩrĩa megũkorwo makĩrekeria mathaa-inĩ macio ma thaa 4:30 thĩinĩ wa riboti iria tũkorwo tũkĩrũmania nacio mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũharĩrĩria mathaa-inĩ macio mangĩ wona hihi mathaa-inĩ maitũ mathaa 7 ona kana mathaa-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ ngorwo ngĩgũcokeria mwena ũngĩ wa studio ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kihumo kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina.
wa ng'ombe wa Maina ni tondu wa riboti ĩyo na andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera kwĩgita ti guoya maũndũ ta macio no mo marahanĩka kũrĩa mwena wa Kenya ga COVID-19 ndithirĩte no ngegũthira koguo andũ nĩ makĩhũge Wainaina wa Kĩarie Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ na Kihumo gaikwa mukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa muthi tugikirora maruru ma COVID-19 maria magithiete na mbere gukingira kaunti-ini ya Kirinyaga na gukionania muthenya wa ira turakire na cases ya na andu 8 aria magikoretwo magikigwatetwo ni murimu uyu na beno igakioneka hihi maruru ma COVID-19 no maragithi na mbere gukioneka na kaunti-ini ya Kirinyaga giki no kio kiumia kiria county assembly kana bunge ya kaunti ya Kirinyaga iragikorwo gikihingwo na no kio kiumia kiria kana wabici cia county ya kuria governor agikoragwo iragikorwo gikihingo gukirikana kwina cases irikionekete mwena ucio hihi gugikionekana maundu maya ni maragithi na mbere kana maragithi na mbere gugithuka makiria muingi ugikihinyirio gugikorwo ugikigitira hihi gugikira mask gwithamba moko niguo tukorwo tugigitira na mbere Kihumo wakirora maundu maya mothe tukorwo tugikiaririria kiumia-ini giki makahana kai mataraiguikana magakorwo kai maragwa kuri matu matangiigua hiyo no wagithie kuria thoko-ini ugakora andu no mahinyanite kiumia no twaikoro tugikiuga hihi county kana thirikari ya county nio makirugameire thoko-ini nio makirugameire ginya kuria matatu iragikuira magikorwo ginya kuria thoko-ini magigitigirira ati andu ni magikorwo magikiiga uraihu wa mita 1.5 iria makigeire gugikorwo magikiiga ogithi na mbere gukihinyiriria ginya muingi o gukigitira wathi ginya kuria thoko-ini matangi matire na mai ndurakora andu magithamba na moko hihi ona mundu no egwikirigwo ona tugikiugaga kana tugikinaga rwimbo rwa gukira andu hihi methambe moko maundu maya mothe magakorwo hihi maragwa kana gutire mundu uroya ikinya riria riageire gugikorwo na andu magikirwo magithii na magikiraga mask na andu matigugithamba moko gakora maundu maya mothe matiragikorwo magithingatwo koguo riu maundu maya no mo maragithi na mbere na gukihinyiririo muingi kuma kuri thirikari ya county na ona tukamahoyo nao kuria thoko-ini kuria matatu ciragikuira gutigirira ati ona mawatho maya ni mathingatwo gukiona ati ginya na mbere ona gibũrũri-ini no iragithie na mbere na gukiambatira maya Kihumo tugikorwo tugithiuruka tugikimaroraga na kuma hano tugikorwo tugikirora maundu umuthi ari muthenya wa ciana thi yothe hihi maundu macio mothe no tugithie na mbere na gukirora kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Maina Kihumo gucokerie mwaro njitagwo Wainaina wa Kĩarie mwanya Wainaina wa Kĩarie ni wega muno makiria no tuguthie na mbere na gukirumanira na macio na toguo wakiuga amatura macio kana icigo icio iga andu matarathingatithia mawatho ni wega mundu amenye ni woretha itira we mwene ndareko ni tondu wa mutongoria oro wothe uguo niguo maundu maikarite ndirenda guka mwena uyu wa studio nigetha ngoro ngithia hare DJ ndirona areko uguo koguo aranjira bado ndari aranoga na tugaga ngoro ngigucokia mwena wake anigetha nake DJ Dubis akorwo agitumenyithia kiria aratumixira akorwo tukiamukira igire ithatu wange cinake acokererie DJ Conde boy, they call me burner.